ngicoka ngiona rũĩ ngiona ikumbe tũkire Rehobothu na gĩkĩ gĩtingĩthikwo gĩkĩ gĩtingĩnjugĩka. Hau niho tuonire kana hau niho ndonire care kana mũgũnda wa gwakĩra Ngai kĩgongona. Mwathani arogocwo. Na hĩndĩ ĩrĩa twakirakiririe ũguo ngĩthiĩ gwĩ baba wakwa my bishop Mwangi Zakayo wa Wanjirũ agĩũka akĩnjĩra handũ hau wambe ũthiĩ wĩke search nĩ wona maũndũ marĩa magĩkagwo ũrore kana kĩya kĩu nĩ gĩcawa. Ngĩthiĩ ũrĩa nderirwo na ngĩka na gĩko gĩkĩega na agĩũka na agĩita maguta. Okaita maguta akĩnjĩra nĩ ũndũ wa rũĩ na mĩtĩ ĩno Ngai nĩ aragia mũno na njũĩ na mĩtĩ. Handũ hau woka maũndũ mothe moru marĩthereraga ũguo. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ o toguo maĩ ũtaramenya kũrĩa marauma na magatherera mathĩna marĩa ũkire namo marotherera na mariganĩre. Onakorwo we nĩ ũgũtherera tũtherere twĩkĩ twĩna Ngai. Mwathani arogocwo. No ithuĩ tũtingĩtherera nĩ mathĩna maitũ marĩthereraga. Mbara citũ nĩcio irĩthereraga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Koguo hau niho hakinyire tũkĩanjia gwakĩra Mwathani kĩgongona gũkũ mwena wa Rũirũ Priesthood Fellowship Church ĩrĩa ĩtongoragio nĩ our Archbishop Bishop JJ, and I salute you my papa na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ with my bishop Mwangi Zakayo na ngacokia ngatho. Gũkũ nĩkuo tũrĩthomaga no rĩ tũceragĩra no ithuothe tũrĩ ageni Ngai no goka Sunday ndũmũrĩke na kũu Ngai. Jipigie makofi. Oya guoko rĩngĩ. Oya andũ online mamuone. Mũrona ũguo ũndũ kũingĩ mũno. Andũ online mamuone. Angĩkorwo wĩ wa gũkũ Ngai akũrathime. Angĩkorwo wĩ wa kũngĩ ũkire gũtũcerera. Ũkiuma ume na kĩrathimo kĩa Ngai. Ũkiuma ume na kĩrathimo kĩa Ngai. Na angĩkorwo nĩ watwenda mũthenya wa Sunday. Same time, same place. Amen. Amina. Hau niho kĩgongona kĩa Rũirũ gĩatuĩkire nĩ gĩkwambwo haha neno nĩ nyũmba ya Ngai. Ĩno nĩ Priesthood Fellowship Church Rũirũ Pihahiro. Mwathani arogocwo. Na hau niho hatũmire na hau niho hatuĩkire na niho hegũtũra harĩ Rũirũ Priesthood. Mwathani arogocwo. Na rĩu mũndũ wa kamera nĩwe gũgaikara ũkĩũrũragia ũguo nĩgetha andũ aya mone kinya thingo ici ndaire gũkũ tũgĩkĩra nyamũ ici no iraigĩikara ikiumanaga. Rĩu mũgĩikare o mũkĩroraga kĩgongona kĩu nĩgetha kĩhithwo ũguo nĩ ũrĩa ũhithire ahithire mũtikone mabati. Mũngĩrora ũguo indo icio ciothe mũrona gũkũ no kinya irĩthamio tondũ tũtirĩ na icicio tũtirĩ na ndirisha hatujafanya mambo. Nĩũrona gũkũ ti kũrĩku ira gũkiura ndĩrarire Mwathani arogamie mbura ndĩkaure rĩngĩ tondũ nĩ ĩrauraga kinya ha kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Koguo angĩkorwo wĩ hau no wende gũtũnyitĩrĩra namba yakwa ya thimũ ĩrĩ o hau. Mwathani aromũrathima, Mwathani aromwenda na aromũkinyĩria wega wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru. Tumpigie makofi mazuri evangelist. Tũhũrĩre evangelist makofi mega. Nĩtũkenerei mawĩko ma Ngai. Thank you so much. Thengio kũrĩ Ngai nĩ tondũ wa gwĩkĩra kĩoneki thĩinĩ wa ngoro ya evangelist. Na wega wa Ngai nĩ atĩ ndarutaga wĩra na andũ arĩa qualified. No nĩ gũqualify aqualifyaga arĩeta. Bwana Yesu asifiwe. Na arĩa mararũmĩrĩra rũrenda-inĩ kana arĩa mararũmĩrĩra thĩinĩ wa social media ũmũthĩ nĩrĩo mũthenya wa mbere na nĩtũkwenda kũmũnyita ũgeni ithuĩ twĩ gũkũ na arĩa mũrĩ online na nĩgetha tũrathimwo nĩ Ngai hamwe kũgerera ndungata yake Evangelist Mary Lincoln. Na ũmũthĩ mũtungatĩri agũtwarĩria ũhoro wa the pain of birthing. Come on, mutionete? The pain of birthing destiny. Tell your neighbor the pain of birthing destiny. Na nikio gwendaga evangelist eke introduction nigetha mwambe munyite tondu kiu ni kihunjio kio kienyewe kuringana na uria okire Rũirũ kuria ciragia nikuo Ngai agicoka akimuonereria na akimurehe haha. It is part of the pain iria mundu ageragira nigetha aciare haria Ngai agienda akinye. Na undu wothe urambiririo ni uri moritu maingi muno na ni uri challenges nyingi muno
nĩ tondũ ũngĩrora hĩndĩ ĩrĩa mũciari kana hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahika, mũndũ ũrĩa wĩna ciana 12 ta icio ciciaranĩirwo na Evangelist Betty, our mom arathimwo na mwana wa mbere. Gĩkeno kĩu ndũngĩkĩringithania na gĩkeno kĩrĩa arĩ nakĩo aheo mwana wa 10. Gĩtũmi nĩ kĩ? Mwana ũyũ wa mbere nĩ agĩire atarĩ halo njĩkai ũguo mũndũ brother we gĩkua ĩro ũcio ũngĩ brother we gĩkua nya hau tutithiĩte wega no mũrathime. Hallelujah. Wezi ndũrĩ mũrathime, nĩ mũrathimĩtwo inyuothe. Mwathani arogocwo. Yani nĩ itũtwagĩra ingĩ nĩ kũrĩ Ngai, nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũtaconoraga rĩothe mamwĩhokaga. Ũyũ ti mwaganu wamwĩhoka ndũngĩcaya, wĩhokeku wake ti therũ. Na andũ mamenye ti citũ no cia kũho nĩ ithanwa rĩa kũhoya. Nĩ ithanwa rĩa kũhoya nĩ rĩgĩthiaga gakĩgwa o nĩguo ahota gũkora gĩtĩ kĩmwe gĩkĩte atĩa kiunĩkĩte na nĩ ithanwa rĩa kũhoya. Koguo wagĩtũra hau ĩ online agĩkorwo wĩ gũkũ nĩ ũrona biũ biũ andũ aya mena mathanwa maingĩ ma gũkĩhoya ũkĩringwo nĩ tha. Namba yakwa thimũ nĩ njũĩ kĩrĩ o hau, no baba wakwa anyonagia ũndũ wa mbere nĩ kiugo kĩa Ngai mau mangĩ mokage thutha. Mwathani arogocwo. No tondũ nĩ Sunday ya mbere, Bwana Yesu asifiwe. Tondũ nĩ Sunday ya mbere, Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ nĩ Sunday nĩ mwĩna ihenya okoguo no tũkece igua rĩu wĩhũrĩre rũhĩ. Kanitha wa Rũirũ wĩna Ngai kũndũ gũkũ, nĩ kũrĩ Ngai kũndũ gũkũ, kũndũ gũkũ, nĩ kũrĩ Ngai kũndũ gũkũ, kũndũ gũkũ kwĩna Ngai. Ĩro ũcio mũriganĩtie nake kũndũ gũkũ kwĩna Ngai. Mwathani arogocwo. No mũnjĩtĩkĩriai angĩkorwo wĩ mũtungatĩri ũke haha na ihenya. Samueli wa mbere mũndũ wĩ aha ndĩrona mũndũ gwĩtwo Sami toĩ kana nĩ akiumire, ndĩmwĩtaga Samueli wa mbere. Angĩkorwo wĩ mũthĩnjĩri wĩtĩkĩre gũka na no rĩtwa tu peke yake ĩtiguo nĩguo kaĩ mwagĩkira na nĩ atũrenda matikakĩrĩa mathaa koguo tukuga atĩa o kũgeithania na kuga rĩtwa ĩtiguo. Bwana Yesu asifiwe. Kaĩ mwagĩkira wiri mũrage ngĩambĩrĩria mahũrĩre irũhĩ magĩũka. Apostle Frika karibu sana, karibu sana. Mahũrĩre irũhĩ nĩgetha macere rĩngĩ na rĩngĩ. Wapigieni makofi, makofi ya Yesu, makofi makofi ya Bwana Yesu. Hena ũtarĩ ũraumĩra ndirĩ kana nĩ kũigua taraigua ngĩtatungatĩri no sawa no ũkorwo nĩ ndĩkĩmũtuaga mũthĩnjĩri nĩ sawa. Ameni. Ona thiarĩ Ngai arahũthĩirie wĩra. Thank you so much. No haha ngaikia kia Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Nĩ wĩharĩirie kũigua kiugo kĩa Ngai? Amen. No wĩharĩirie. Rũgama na magũrũ maku. Simama. Kinya ndũnageithania matũ chukua mkono hivi. Matũ geithania o ũguo mũrũmanĩrĩire igua atatũ onania kamera mageithania. Hallelujah. Hallelujah. Mahũrĩrwo rũhĩ. Andũ acio nĩ manyitĩrĩire mũndũ gwĩtwo matũ na acio othe othe ona inyuĩ nĩ mũnyitĩrĩire githĩ mũtirĩ gũkũ mũhũrĩrwo rũhĩ. Nĩ tũkũhe Mr. Jenga ndĩmwĩrire arũgame anga ndanaigua no twaingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩwe wa mbere ngũkorwo ngĩhe nĩgetha agĩtũhe itĩ icio kana tũmũhe thaa ici oheo ĩtiguo ndahota kũmũgirĩrĩria akorwo kwendaga kuga tũihũrie itĩ nĩoke haha ageithanie. Nĩ mũrata wakwa no njũĩ bado aumire kũraihu. Mwathani agocwo. Amen. Mũrĩega. Ona ni ndĩ mwega na ndĩ mũkenu nĩ ũndũ wa gũka gũkũ. Amen. I'm very happy
I feel privileged even to be here. Amen. Merita ngemenya niki gitumire njoke ona ndeko indi nguka. Ndikũĩ. Miaka mingi mihituku matwari kuo. I think we were with Patrick gibanga kesha handu haria Dugari ground. Ngira meri ahunjie meri akenja ndirĩ ndahunjĩria andũ aingĩ ngũhunjia atĩa ngĩmaria ũkũhunjia na agĩtũbunjire kiugo kĩarĩ kĩega mũno. Warĩro warĩ kuo atwĩrire atĩa menya nĩa na nĩkũ no to nĩmenyire nĩa na nĩkũ rĩ nĩkĩo njũki nĩkĩo njũkire mũtungatĩri nje mathaa nĩ mathiĩte mũno no please tondũ wĩ my sister na ndona Joy Janet gũkũ harĩ bode athatũ-inĩ o rũmwe tu ũkĩnjĩtĩkĩria tũgwĩka tũthiĩ tũthome tũcoke tũine nĩ wega kana tũmahe tũhe tu tũmahe tondũ rwĩmbo rũu nĩ rwega mũno wauga ĩkiria Janet okatũ-inĩ nĩ njũĩ baba no ũgoka tondũ nĩ okĩte na rĩũka rĩake agoka hana tokĩte mĩaka 10 ũngĩra kanitha ũyũ nĩ mwerũ no wĩtĩkie mbĩnda hana tokĩte mĩaka 10 tũkeke tũigie ũguo nĩ okĩte na okĩte tokĩte mĩaka 10 gwake nĩkuo ndahunjirie kwa mbere yarĩ Kesha tondũ wa kũhunjagĩria andũ me Facebook niĩ nĩ maranyona no niĩ ndiramona so rĩu kũrĩa ndathitirwo kwa mbere yarĩ Kesha yarĩ Ndumberi ngĩhunjia ngĩmera menyaga nĩa na nĩkũ yarĩ thimu Kinyabiri warĩ kuo warĩ atĩ menyaga nĩa na nĩkũ menyaga nĩa ũrĩthiaga nao na nĩkũ kũu ũrĩthiaga nao tondũ ti andũ othe agũthiĩ nao kũndũ guothe nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩthiĩ nake handũ agũcambithie kũrĩ mũndũ ũngĩthiĩ nake age kũigua Ngai nawe nĩ ũraigua Ngai so menyaga nĩa na nĩkũ ndungata Ngai he hĩndĩ yathire kũruta igongona ĩkĩoya mũriũ no athiĩ nĩ kũrĩ handũ atigire bunda na agĩtiga andũ aruti awe akĩambata menyaga nĩa na nĩkũ ti kũndũ guothe DJ nĩ watũigĩte na DJ wĩkange na hono kwa nĩ kanuthu etiguo amen DJ nĩ watũigĩte lakini wareka wega ngorode ndũrĩkũ Joy nĩ njũĩ nĩ agoka mĩaka wĩtagwo atĩa rwĩmbo nĩ njũĩ baba no miaka 10 Shirwaji aya hora roho DJ Aslay, the gospel CEO. mahorerwo rũhĩ na nĩ ũndũ ũcio rĩ reke Sunday andũ matikanarũgame nĩ ngũtigĩra mũtungatĩri 100 agũrĩte ahorerwo rũhĩ Mwathani arokũrathima Mwathani akũrathime mũno Njenga ũrathimwo mũno nĩ Ngai na ithiĩ ciongerereke nĩ kũhanda wahanda Ngai arotuĩka wa gũcimeria Mwathani arogocwo amina mũndũ gwĩtwo Samigunya wera andũ guoko ũguo Samigunya nĩ mũrata wakwa Mwathani arogocwo Bwana Yesu asifiwe
nĩ wanoga mũno niĩ njikarire ndũgamire o hĩndĩ ĩrĩa ũkire ũngorire ndũgamĩte ngũnjiri wa mũciri ndũngĩikara thĩ ũkĩra nĩ mũthenya wa mbere mũthenya wa mbere. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Kanitha wa Rũirũ Mwathani arogocwo. Amen. Na rĩ korwo nĩ wamonani ũguo makiuga amen. Mũndũ wa kamera rĩu twaũikĩria roho wa kiria. Laini kiria. Bwana Yesu asifiwe. Amen. God is good. All the time. And all the time. God is good. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wapi makofi ya Yesu? Hallelujah. Wapi makofi ya Yesu? Hallelujah. Amen. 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 Nĩ ndoka kiugo-inĩ kĩrĩa theru